We must think local. Thirikari cia matũũra nĩ ciũrĩtio irĩhe mathirĩ marĩa irĩ namo kũrĩ andũ kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ũtonga wa bũrũri. And locations in governance. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi kaunti-inĩ ya Narok. If you inherit any pending bill on any debt, just pay because it's done correctly, unless it was done in a manner that violated the laws. But that one, we have asked counties verify before you pay. Rotich oho nĩ okĩrĩire magavana arĩa maraingĩrire wabici thutha wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku arĩa matiganĩirie kũrĩha mathirĩ marĩa matigĩtwo nĩ magavana hau kabere, akiuga ũguo nĩ mũgarũ na watho. Government exists in perpetuity. Doesn't stop when you leave office. It's a government and it's a government. So when it was committed by the previous governor, it must be paid. Even me at the National Treasury, these debts you're talking about, some of these debts were contracted in independence. Nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ĩrathagania mũtaratara wa watho wa kũhinyĩrĩria honge ciothe cia thirikari kũrĩhaga mathirĩ kũrĩ onjoria kwa ihinda rĩa thikũ 60. Systematically roll out. Oho nĩ eranĩire thirikari nene nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mũingĩ na kambuni cia andũ kĩũmbe, ĩkĩambĩrĩria na ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. And for us to raise our Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. And therefore, Honorable